Mathako macio makambĩrĩrio kuma tarĩki 13 nginya mweri 24 mweri turorete wa Septemba, kuria Kenya ĩtĩtwo ta mũgeni wa mwanya gwĩkĩra riri mathako macio. Coach wa timu ĩno akauga ena mwĩhoko na mbũtũ yake. The team is a mixture of old players and new players. They are gelling well so far. I know what it takes to be there. I have high expectations. Athaki onao makauga nĩ meharĩirie kũigana gũtigĩrĩra nĩ mayũkia ũhotani. Na tuna look forward to make Kenyans proud na kuperform, do our best. Tukienda kusafa tutajitahidi kama team, tunaamini tutafika penye tutafika. Tutaamini tutafika hata kama niseme ma finals. Kumana na ũguo Kenya ũgatuĩka bũrũri wa kerĩ thutha wa Tanzania gwĩtwo mathako-inĩ maya ũrĩ ta mũgeni wa mwanya. Inooro TV iharo-inĩ njĩtagwo Joseph Wachira.